rucine ruru na toiga we niwe Ngai no turaga ta uria uturaga na mahoya maitu ni gukwambararia muno Ngai mahoya maitu ni gukugoca na manaraho mwathani ta uria maandiko maku maturutaga riu Ngai the witu ni ngwenda gukuhoya tukiambiriria service awa ukoro hamwe na ithui utongorie Ngai the witu wa iguru to tari nawe muthamaki tutingihota thiini wa ritwa riaku baba twagutia twakwambararia twakwarika muthamaki nigetha uthie na ithui kwambiriria na kurikiriria wa niguo koine gwaku thiini wa Kristo Jesu twahoya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo tugeithia ndwerekana tumwira ni ndakena ni gukuona na ni ngwenda tugoce Ngai mwana ndukamboe kugoca ni kugo mwira kugoca ni kugoca ndukimwira kugoca ni kugoca na witikire tugoce mwathani shangwe na vigeregere kwa Yesu pigia Yesu makofi yetu. Hallelujah, pigia Yesu makofi. Aya inulia Yesu mikono juu. Gikeno kinene. Hallelujah. Gikeno
praises and all the worship. He deserves them. Reke itwambararia moko maito. Ngai amenyirwo hitho nĩ mũtumia. Akĩgwa mbere yake akĩmũthathaiyaga. Nĩrenda tũthathaiya rĩĩtwa rĩake. Tondũ nĩwe wagĩrĩire gũthathaiyo. Ũyũ tu nowe mwĩhoko. Ũyũ tu nowe kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai ingĩ ciothe ciũmbĩtwo na moko ma andũ. Na ititũheaga nja. No Ngai ũyũ witũ mũnene ũguo. Ũyũ wombire na hinya wa kiugo gĩake. Atekũhũthĩra kĩndũ. Oigaga nĩ kũgĩa na gũkagĩa. Tondũ wetagwo Ngai. Ũyũ ũtagayanaga riri wake na mũndũ. Rekei tũmũthathaiye. We nĩ mwega. Naguo ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩ kũrĩ we tũũragĩra. Tũkahonokio mĩoyo itũ. Let us worship our God. Let us worship our God. Oyo tũthuthuragia ngoro. Oyo menyaga our motives. Oyo menyaga our attitude. Omnipresent God he is. We akoragwo kũndũ guothe. Ona tũngĩra marĩ maitũ kwako marĩ okuo. He is everywhere. When I get omnipotent God, oh the powerful God, the Kaita Mother the year. You gotta go your eternity wake. You gotta know the year. You gotta know Koina Meroti. Idwe Toigawe Kai. Idwe Toigawe Monene. Idwe Toigani Ohasaga. We worship you. We honor you. Worship the Lord. He is Jireh. He is our provider. This is our banner. Not to us. Not to us. You have raised your banner. And we came out victors. Rekotere bagada. Riandara babo shekere andara babosa. Names, words, they are not enough to explain who you are. You are more than what we say. You are more than what we know. Our deliverer, our protector. We worship you. Worship the Lord. Etekera kwariganderore. Dada yaka yoyo. Etamareto Maria mwetaga. Worship the Lord. There is woman new. With all her dignity. With all her identity. Oh, Shakarabagada. She broke the alabaster box. She never stopped to worship the Lord. Did I worship? Did you offended many? My God, here we are. Shelabakanda, Chokotoroyana. Jesus, she worshipped you. She never stopped to wipe your feet with her hair. Oh God, Simon, I wish Jesus was a prophet, but he was true. Jesus, you are the Lamb of God. You deserve all the worship. We worship you, Jesus. We adore you, Lord. We glorify you. Mighty Father, you are. Holy God, you are. Worship the Lord now. Worship the Lord now. Where you gonna know for once, for a moment, Jesus, worship the mighty God. Oh,
kagatare inegene dare koraya rera wanyonaga gutiare modo gyanyonira mukayo wakwa rera dakaya waigwe kagatare inegene Gutiare modo gyokira kudeithio nowe wiki yoke deithura Elohimu niguo wikaga modo tare kedo ukamo Tuko wa kinyaga gakena todo dosha kwaire toro deigagera kanitha garira nowe wiki wajiguire tuko wa kinyaga Gutire mundu ukejiguira baba nowe wiki mwathani ukejigua baba ni twaguthathaia habararia Ngai ucio umwira tu ni wagirire Elohimu wawe mwiki wa mothe nie ndari itari kindu ndiari kiene nowe Ngai witu gituma nduike kuna ni ndakwambararia Jehova ni ndagutia we worship you Lord habararia tu Ngai ucio tukonoge kumwena ni wagirire Ngai we worship Lord twaguthathaia Ngai we mutheru we mutheru we utemaga njira ihurũrũka-inĩ we mutheru we
we utemaga njĩra hurũrũka-inĩ, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we utemaga njĩra hurũrũka-inĩ, we mũtheru, we kĩhoti, we kĩhoti, we kĩhoti, we utemaga njĩra hurũrũka-inĩ, we kĩhoti, nĩũhotaga, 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 we utemaga njĩra hurũrũka-inĩ, nĩũhotaga. Abararia Ngai uyu wikite magegania, uyu utumite wambate irima cia 2023 no gaikuruka, uyu utumite uringe mikuru no gatuikania weru, mbura nene, riũa rĩhiũ, mogwati maingĩ, Erohimu uria utumaga tuone uria tuonaga o muthenya. Ngai ucio wa January niwe wa December, our God. Mwathani ni twagutambura na ni twakwambararia, twiga hinya kana woti ona ti andu aria kana indo iria ciana turehera uteithio, niwe wana ciatha, niwe wana huthira andu acio Ngai, nikio twagutambura twiga Jehova thiko-ini ya 10 ya December, tutigetie thiko 21. We niwe tukwambararia, we niwe tukũgatha, niwe tugutia, we muturia wa nyoni, we Mwathani uturagia mai maria ma muiyuro, we Jehova uturagia irima inyitanite, ukanyitagirira matu Ngai, we niwe mutuikaria, mutuituria, mutumenyereri, Ngai wa kirikaniro, ndwitagwo ni toro, we Mwathani gutiri undu ungikuma na thutha ukomakie, munene wa ita, wambararite iguru muno, utikite iguru muno, ugocagwo iguru na thi, niwe twatia, niwe twagatha, niwe twagoca, we kihumo kia wega, we kihumo kia thayo, we kihumo kia honio, we kihumo kia muturire mwega, we niwe wambararite, niwe twagathiriria, niwe twatia, niwe twagoca Jehova, twiga we mutheru, twiga we mwagiriru. You are worthy, our gathering, our assembly today. My God, we convene here to say you are worthy. Our adoration is Jehovah. Agaga ni mashonokete, arogia matora magashonoka, adamakia ni makahoto, mahinya mali magashonoka. Todo kwena Ngai, uria wekete magegania, uria rathimete itora ritu, uria rathimete kigokona giake, uria roboetia andu ake Baba. You are our God, you are our Father. Munene wa Israeli, newe twambara
wega waku utukinyire wega waku oneke Ngai iguru ritu nimo mwathani twahera nimo Jehova twathaitha na undu wa tha ciaku Ngai na utugi uri ukinyagiria aria makwendete mwathani ni twaguthaitha mwathani uturekere utugi ucio waku baba ucio watuhonokirie Ngai wa matuhini uroikiha muno nigetha uturekere mwathani urekere athuri urekere atumia urekere anake na iritu na ciana uturekere turi aciari ona twi ndungata thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha mwathani tukirikiria mwaka uyu turarikiria uthingu-ini no theru-ini na thaini cia Jehova thiini wa ritwa ria Jesu toiguirire tha thiini wa ritwa ria Jesu tutikaruta igongona ria mwiri na thakame na kwenda kwaguo no Jehova turute igongona riri muoyo rigikuhakira yaki thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu our God and our Father kuria tuheithitie kwa mogoci kuria tuheithitie ndugoci kuria tuheithitie ugoci turekere Ngai we repent the sin of pride we repent the sin of sharing your glory the sin of jealous my God my sin Jesus have mercy Lord I repent my sins oh God I repent before you Lord have mercy Lord I repent the sins of this altar have mercy Lord that Father your people as they call on you you can hear us and you can answer us in the name of Jesus more than you ever more than you ever tugi na wewe Ngai otire noke na gutikagea ukiohana tawe nitwaguthathaiya na nitwagutia nitwakugatha na nitwakugosha tondu we niwe Ngai witu we niwe mwihoko witu we niwe hinya witu we niwe uteithio witu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu our God and our Father forgive us oh God wapendwa turehanite na Ngai tukona agituhotanira ithuothe tukiria ira mweri 10 uria Ngai ekaga reke tuthie mbere ya Ngai tumuhe ngatho tumwire mwathani muciari uria ureitheirie ciana niwe uyu ndoka gukwira ni thengio mwathani uria uhonetie eni uyu ndoka gukwira ni thengio mwathani uria urathimite wira wa moko make I am here my God somebody get to the Lord with a grateful heart full of gratitude before him tell the Lord Bwana wale ambao ulivunja minyororo ukavunja ngome zote za mapepo na madhabahu ya giza si ndio mimi naja kusema ni asante Baba katika jina la Yesu on the day 10th of December 2023 I register thanksgiving I go on record that I was grateful because of the health I can enjoy thank you mwathani nikoruma cancer ritwa ria kulirogosho nikoruma pressure ritwa ria kulirogosho nikoruma diabetes ritwa ria kulirogosho nikoruma depression ritwa ria kulirogosho nikoruma Jehova mahinya mothe madwali ona gikuo we niwe Jehova we niwe ukajite mitino nduragathiaga na para muthenya na utuko but I am here being protected preserved of Jehovah my children have been in school in the year my God you protected you are there for them mwathani tuoka gukwira ni wega tuoka kuga ni ngatho uturago turehaga kigongona-ini no gatwaragiria tuoka kuga ni wega baba uhonana
Mwathani tũngĩũrio nĩ tũĩ nĩwe wĩkĩte na tũtirĩ na nganja nĩwe wĩkĩte Ngai ũtukũ na mũthenya kinya December 10th today niwe wĩkĩte na ũguo twakũhe ũgoci tũiga we wiki Ngai niwe wĩkĩte maya amũkĩra ũgoci gĩtĩo na kwambarara tondũ niwe ũmekĩte mũtheru wa theru. Is the same God that you are facing the remaining 21 days through. Then you are it or Jesu. Uririkanie thiri ucio wina guo ati Ngai ni akurathimite 344 days na kehoke ko muthenya. Uririkanie ruo ru wina ruo Ngai uri ohonanagia thiko 344 hetuku anehokeka. Uririkanie kwaga thayo kana kiundu kiria uragerera that the God of 344 days is the same God today, tomorrow and forevermore. Ikira thini wa ihoya rugamana na undu uria wetereire thini wa December eno ira mwathani Ngai wa kirikaniro nie ndiri mundu uria wina appointment ya ndagitari ndaririkania muthenya ucio ati thini wa ritwa ria Jesu Ngai uria wanatuma ngorwo ndi mugima 344 days. You are the same God, Jehovah Rapha, my healer. When we ukuhonia thini wa ritwa ria Jesu, thini wa ritwa ria Jesu Ngai wa kirikaniro mundu wothe wina thiri, mundu wothe uremereirwo ni mathiri Ngai wa 344 days thini wa mwaka wa 2023. You are the same God of the remaining 21 days. Thini wa ritwa ria Jesu twakimwariria inywe thiko icio itigarite ati ithwe turi aria mahotete thiko 344 na riu no tugukonga thini wa ritwa ria Jesu no tukuria na nitukunyua nitugwithamba na twihumbe tumagare tutindie na tuhunduke turi hamba gorire na tukona toro ni tondu twina Ngai
uri ukirite mihianano uri ukirite ngaiki thini wale twalia Jesu achawi na ganga uri amuhotetwo ni ngai witu thini wa 344 days. Even now we put you on notice that defeat is your lifestyle. Thini wale twalia Jesu, because them that are semper invictus are the people that are facing the next 21 days. Thini wale twalia Jesu, munene wa Israeli nitwahoya bara iria andu aku mararoa thini wa thiko ici 21 we utoroereire thiko 344 ona riu no ugutuhotanira mirango iri ohinguraga nigetha tutigetwa thini mirango iyo yotoka mirango iyo ya irathimo mirango iyo ya moko mekurathimo ni Ngai Jehova. Those are the doors we are entering through. Thini wale twalia Jesu. Hey, somebody speak to the rest of the days that are remaining. Hallelujah. Monday you shall deliver. Thini wale twalia Jesu. Tuesday you will deliver. Thini wale twalia Jesu. Hey, the Wednesdays that are remaining we will deliver. Hey, Thursdays you will deliver. Fridays you will deliver. Hey, on Saturday you will deliver. All Sundays that are remaining we shall receive, we shall partake the victory, the grace, the anointing, the peace, the love, the favor of Jehovah. Thini wale twalia Jesu nitukurihwo ni aria matukobete nitugucokerio kiria kiurite thini wale twalia Jesu twaria hinya wa Jehova. All the stubborn doors on speed fly open for us to go through in the name of the Lord. Hey, rekei twetie kirathimo kiria giothe kirari kirathimo gitu thini wa 2023. We are leaving nothing behind. We are leaving nothing behind in the name of the Lord. Every promise of God upon our lives in the year 2023, catch speed now and catch up with us before the 21 days elapses. Thini wale twalia Jesus, munene wa Israeli. Every healing, may it catch up with us now. Every deliverance, may it catch up now. Every solution, may it catch up now. My God, my Father, rekedo shito ihurujoke, rekedo shito ihoto, meteo de apara, eria meharerie, erotoma, thini wale twalia Jesu, rore meruote, rore arorokerera andu agai, rorohoto, in the name of the Lord, in the name of the Lord, we receive our peace in the 21 days coming. We receive our victory in the 21 days coming. We receive the anointing in the 21 days coming. We receive rest in the 21 days coming. There is financial breakthrough. There is the relationship breakthrough. There is the health breakthrough. There is faith breakthrough. There is all prayers getting answered in the name of the Lord. My God and my Father, barashio de tuhotanire tobie mbere ohingure mirango twikire uria wikagira aria makwendete na aria magwetereire thini wale twalia Jesu. Twaregana na mathiko, tunakataa mazishi, tunakatana na kifo thini wa Disemba. Ithuĩ tũtirĩ mĩtino-inĩ, ithuĩ tũtiragwa na ngari, ithuĩ tũtiraringwo nĩ ngari, ithuĩ Ngai witũ tũtirakua, tũrakoma na tũgokĩra. Stroke, heart attack is not our portion. Organ failures is not our portion. In the mighty name of the Lord, let us celebrate our God, celebrate the victory, celebrate the favor, celebrate the presence of Jehovah. My God, we celebrate you, we celebrate you. Thank you, new hotani, thank you, Nedayo, thank you, Nevega Wakai, thank you, new to be Wakai, thank you, Nikirathimo gĩaku Baba. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũgwĩka tũrĩ ira. Mwathani watwĩrĩire greater achievements na ithuothe tũrĩ ira Jehova mbere yaku. Nĩ wĩkĩte magegania ona mangĩ ũtũhete tũkarigwo tũgwĩka atĩa namo. Kanitha ũyũ kawaramia kĩwanja kĩnene kinya rĩu Mwathani tũkoragia tũgwĩka atĩa twarame. Mũnene wa Israeli, you are more than enough. My God, uria wĩkĩte gũtirĩ ũngĩkũhũmia atĩ nĩ ũndũ wa gũgwĩtio tonga. We ndũngĩhũmio nĩ ciama, ndũngĩhũmio nĩ magegania. You cannot be short of anything, my God. My Father, my Redeemer, abundance of peace is in you, abundance of health is in you, abundance of provision is in you, abundance of victory is in you, abundance of faith and favor is in you, abundance of our life is in you. Now the 21 days we are tapping from the abundance, we are tapping peace, we tap favor,
ciaku ciothe to and fro ndirithiaga na ngacoka moko makwa kiria mekunyita ni kirathime ari othe nguhurira thimu na ari akwariria ithuothe twi hinya-ini wa mwathani Ngai wa kirikaniro kigongona-ini giki ibada ciothe in the 21 days niwe urathamaka ona kesha ya mweri 31 we secure it from here, we secure that night from here, we secure that Sunday from here. Theni wale twaria Jesu. My God, we are warming up for a new calendar of 2024. Jehovah mwathani uroturathima na urotuigua utwike wega ndukareke turikie December no ritu mwathani tukuire mirigo na utuhe kihuruko kiria gitathiraga tondu we niwe turoraga na ni tuwi mwathani ati ni utuiguaga na nikio waturutire kuhoya ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku oke oria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga ku iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria ithwe tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonoke utonokagia uruini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. Leke to appreciate mwathani thini wa ritwa ria Jesu. Geithia andu eri atatu Merry Christmas. Merry Christmas, it is well. Merry Christmas, it is well. Ngai eguku na ni arakuwa mirigo ne hamwe na ithwe in Jesus name. Bwana asifiwe. O tukigeithanagia oguo reke to appreciate our worshipers. Thank you so much. May the Lord bless you. Mwathani akumio kanitha wa Jesu. Jikayugwa ni tondu wa mwathani akumio ithuothe twi mwiri wa Kristo niko tucemanitie guku tondu guo niguo maandiko maturutaga kanitha ni mwiri wa Kristo. Bwana asifiwe. Karibuni sana na ningumuria na gitio reke tuikare thi na Ngai witu amurathime ni tondu wa guka thiini wa nyumba-ini yake aria muraturumira online gitagwo pastor ya Kinyanjui. Jesu ni ahonoketie na akanyenda na ngamugoca ni tondu wa kunjiguira tha miaraho ya muthenya wa umuthi. Mwito ukorwo tugitongorio ni the young people, the youth, na ru mungiri haha uguo ukai mu join haha ni mu ndimwira ndimwendete the youth mutiuke haha nigetha muni join nigetha hote kuneana this mic. The young people karibuni sana ukai haha ni ndimwetereire mutongoretio ni the chairman, the team kujeni hapa tunawagoja. Karibuni sana inyone je ni mukaiga mutikuhutia kamera ndikugwa ni mwe maundu maya because you are all in the media. Ngai amurathime karibieni hapa kabisa. Yes, these are young people and they are blessed, they look blessed. Uko hapo na you are a young person na umekaa chini imagine unatukosea. All the young people karibuni sana. Mr. Munene karibia hapa na ili ukaweze kutuongoza. Karibu sana James. Amen. Praise the name of the living God. Mwathani akumio. Akumio rege. Mr. Patrick si hapo nimejaribu. Yes, thank you so much. My name is James Monene. I'm saved, I love Christ. Na this is our team. Hao ndo wanarika wenye tuko nao. Sipokuwa bado kuna wenye naona huko. Sijali. The only way to face stage fright is to find yourself kwa podium, si ndio? Sawa. So I will invite Sam to lead us from this point na wimbo.
Praise God. Praise God again. Thank you so much. That's our team. It's very strong. Kuna wenye wameenda Ocha. Ocha in translation Negeshai. Yeah, so at this point I will humbly request our Pasi to come with us. Na Pasi umedunga, umepop. Yeah. Umepop. Semeni nimepop. Thank you. Asanteni sana. May the Lord bless you, the youth of Voice of God. This is almost your last presentation kama team kwa Sunday since the year is folding up. Na mumekuwa waaminifu to be used of God from January this far. See youth wakisimama hapa, we see some work done before. Wanakuanga prepared for us. It is amazing, isn't it? They have always moved our spirits because they have put time, effort, so much of resources. More than neonaga. Mungu anaona na anajua kulipa. So may everything you have done this year for the Lord become a reward, become fulfilled of God before the closure. In the 21 days, Mungu haki awalipe na neema iwatoshe. So may you shine, may you be encouraged, na neema ya Mungu iende ikiwatosha. Thank you for that commitment. I know you have spent money. You are people who participate in the programs of the church. Tukinunua shamba, tukifanya maendeleo yale tunahitaji pesa. You always come up and give what you have by the grace of God. You also give your services. Like in the media, it is dominated by the youth. In worship, you are there. In the teaching of the Sunday school, you are all over. You are there. Na Mungu amekuwa nanyi mukijitolea kwa kazi yake. Mungu anaona na anajua, na record za God. Unajua the corrupted people of this world ndio wasitulipe vile tumefanya, wanachomanga ofisi ndio files zichomeke. But with God hakuna fire huko biguni. Mungu ana make sure tumepata katika jina la Yesu Kristo. And so hiyo flashing, Mr. Robert, utaangalia we might be running on solar right now, ndio tutizimikiwe. And so we thank God for all of you kwa sababu ya neema ambayo Bwana ametupatia, na ninawaombea ya kwamba mkono wa Bwana utazidi kuwa juu yenu. Amen. Yes, na tafadhali 21 days ni kidogo sana. 21 days ni kidogo sana. Hata kwa government ukienda kuapply for wedding, hizi 21 days ndio wanakupeanga ndio uweze kupewa the certificate of clearance, uweze kupanga wedding. Kwa hivyo please nisisikie ati kuna maneno imeendelea na Christmas. Please tafadhali, si ni vizuri kuwaomba? Ninawaomba that it is just 21 days remaining, alafu tuingie in the year 2024. Na kwa hivyo 2024 tunaweza panga harusi, lakini kwa sasa ni mapema, isn't it? Galia mwenzako umkumbushe ni mapema. Mwambie aishie God na Yesu, alafu 24 tuingie. Amen. Na kwa hivyo Mungu awabariki sana, tunawapenda. I can talk a lot mambo ya youth because I really love the youth, na tunashukuru. Na katika hiyo juncture tumeweza kuwafikiria and we continue to do the same, na tukaona ya kwamba mnahitaji mtu ambaye atatembea na nyinyi karibu kwa sababu ya maisha haya. And I know we shall be bringing other couples on board to walk with you and help you in various ways. But for now, for today, I will be introducing to you a couple that is Mr. and Mrs. Samuel, who will be walking with you as we even join the others by the grace of God. And so I'm requesting Mr. and Mrs. Samuel to join us here so that I can pray and officially ask you to walk with the youth as you help and engage with them katika maisha ya kutembea in the name of Jesus Christ. Amen. Walisema if you found kombe, msekombe naitwa aje na kizungu? Tortoise. If you find a tortoise on this pulpit, something must be automatic.
somebody lifted it to that position. And so if you find youth making it, there must be efforts of so many people that help us to get to where we are. And so some of those people that will be counted in your walk with the Lord, we have some who has led the youth all his life in various churches. We also have Janet, his wife, who has also led the youth for many years, and by the grace of God they have succeeded. And so we want to learn from the best, and we shall also be introducing to you other couples with time ambao pia watatembea nanyi katika jina la Yesu. Kwa hivyo before uolewe unaongea na nani? Tuko sawa? Na 21 days wamekubaliana na mimi uwezi oa, isn't it? So before ushike ball, before ufanye hiyo mambo yote, before ufanye mambo mengi, ni vizuri kwenda kuwauliza. Si ndio Sam? Uende uulize Sam aje. Naweza oa. And so Sam, maybe one word. Yes, and then I pray for you and I allow the program to move. Praise God. I want to take this opportunity to thank God for our senior pastor for thinking for you guys. With my wife, we have a heart for young people because we love you, because God has a good plan for you. And we thank God that we shall work together. As the church would love to you guys to pray for us, because it's the journey that we shall walk together, and change is very possible. May the Lord bless each and every one of us as we partake of it. Amen. Does your wife speak? Okay. Shalom. Shalom. Praise God. Amen. My name is Janet Kikuyu. I'm a Mama Joy Praise. I love the Lord for saving me and for choosing me to be that one. Bwana asifiwe. Amen. Kidogo tu pastor. I was thinking about mutumia agecuga kana agithura bosho. Mwathani akumio. Amen. Uthuraga karia koru karuta ugatigia karia kega. And I thank God because I was that one good that Amen. God saw. Amen. And I thank God. I'm ready to work with you guys. Let's work together. Let's learn together. And we love you so much. Amen. Amen. Thank you a lot. With your chairman, you are informed, isn't it? Yes, yes. So yes. I would also want to introduce the leadership of the youth ambao pia tutawaombea as they head this team. We had appointments of leaders, na kwa hivyo the youth is under new leadership, and I would ask you people who are in the executive to make a step forward by the grace of God. Chairman ashatuambia kuna wale wameishia ushago, and so some of them are not here. I had seen Annette around, or maybe she's unwell. We shall pray for her, but I saw her in the congregation. And so we have Annette. Who else is missing? Who is the other one? All right. So we will pray for this and the others in absentia, and we know that the Lord will bless us. Amen. Apart from Janet, who may not kneel because she is carrying a luggage, thank you, Annette. The Lord will give you that peace and heal you completely. Na tunashukuru Bwana. Hao wengine nitawauliza tupige magoti, and I would ask Pastor Leah to join me here ili tuweze kuwaombea, na ningeuliza kanisa tuinue mikono yetu juu tuweze kubarikisha this youth in the name of Jesus Christ. Our Father and our God, in the name of Jesus, we thank you so much for drawing these young men and women into the salvation of Christ Jesus. Thank you, Almighty, for putting them in a place of safety. And now, oh God, I pray for them in the name of Jesus, that you bless them and that abundantly you may satisfy their needs in the name of Jesus. Naomba mkono wako Bwana, vile ambavyo wameweza kushuka kutoka Januari mpaka leo wakiwa kanisani na kwa madhabahu, Bwana uwadumishe katika amani yako, usikie na ujibu maombi yao, na Bwana maisha yao hata ya kesho iwe imebarikiwa na Mungu katika jina la Yesu.
Hawa Bwana wape kibali ya kwamba asubuhi na mchana na jioni na usiku wake wanaongozwa na Bwana katika jina la Yesu. Mungu wetu waweze Bwana kuwafadhili katika mahitaji yao, in the name of Jehovah God. My Father and my God, I pray even for the new leadership that is taking over and is leading this team, in the name of Jesus. Father, as I lay my hands on them, I pray in the name of Jesus Christ that Almighty God, you are setting them apart, and that God, they shall lead this team in the name of Jesus Christ, and that God, you shall do great and powerful things in their lives, that they will be able to deliver in the name of Jesus Christ. Mighty Father and mighty God, I pray that this leadership is full of the wisdom of God. They are skilled, oh God. When they are faced with the problems, you shall give them the solutions in the name of Jehovah God. As they share, as they make meetings, my God, there will be the flow of the will of God through the help of the Holy Spirit in the name of Jehovah God. And this team shall draw many young people to this team in the name of Jesus. That God, we shall have a youth going to hundreds of men and women in the name of Jehovah God. Mungu wetu ninaomba uwajalie na uwaneemeshe. Father, take away frustrations and any plan and scheme of the enemy. Let it die before it takes over. In the name of Jesus Christ, bless this leadership, oh God. Even them that are not here, my God, bless them in the name of the Lord. I also pray a special prayer for Annette, that she will be well in the name of Jehovah God. And anyone among us this who is unwell, I pray in the name of the Lord, heal them in the name of Jesus. My God and my Father, I now bless this team and I release them into your able hands, that God, you shall do with them thy purposes and thy will for appointing them even to be the youth of VOG in the name of Jesus. Bless them once more, and it is in Jesus' name that we pray and ask you to do your will in their lives. Amen, amen, amen. Let's appreciate these young people. May the Lord bless you, and may you walk in victory and have Merry Christmas. Amen. Thank amen. you. Thank you, Pasi. Thank you so much. And as we sit down, just a request from to the congregation. These youths are very skilled. Hizo ni degree, diploma, na other qualifications that are working. If you have an opportunity somewhere, reach out to Pasi. He'll be able to guide you. Some of these people, Pasi knows them at a closer range. Ndio Pastor Lea. So if you have an opportunity, please hapa tunafanya kazi, wengine tuko na kazi. Sisi wengine ni employers. So wacha tuweze kubahatika ama kubarikiwa at a closer range. So I would say, as I'm finishing, Pastor Lai is coming, but I would say, Mimi, somebody at home where I was living referred me to the company I'm working for, and I only had my Form 4 certificate, and from that company I've really grown. I'm now a data scientist, and wewe pia unaweza refer tu msee kwa hiyo kampuni, kwa that organization, ama yako mwenyewe, you nurture someone and God will bless you, and huyo mtu forever ataweza ku praise God because of what he got from church. Amen. Amen. Thank you, Jemu, for that. Yes, let's appreciate Monesh. Yes, he's our youth chair, and he's very passionate, and I love the way, Monesh, you love God. May the Lord bless you and continue leading these young people in the ways of God. Bwana asifiwe. Hithio cio ngiomure riu turi o service ine riu turorete kurikiriria tondu turikagira na kuigwa kiugo kia Ngai, no mwire ndirenda uikare ugicũthagĩrĩria tu Ngai. Ndu murikara tu ugicũthagĩrĩria tu Ngai, tondu uria we oigire ni mwihokeku. Mwathani akumio nawe ni ahingagia kiugo giake, we ndakiriagira ng'ũrũ. Wihokeku wake ni wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Twanahoka andu na twanatĩrio, no Ngai witũ ni mwihokeku. Wona mahinda-inĩ mayo ũguo turorete kurikia mwaka twi December, I'll continue telling you Numbers 23:19, the promises of God are yes and amen. Continue holding onto those promises. Mwathani arokumio
na ngoro yakwa nĩ njega nĩ honoketio nĩ Mwathani na ngakena nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha na kwendwo nĩ Jesu. Wĩra ũcio ngĩma wĩna thayũ, wĩ mũrathime ikario nĩ thayũ ũcio, wĩna thayũ, wĩ mũrathime ikario nĩ thayũ ũcio na kĩrathimo kĩa Ngai. O ũguo ndona mũikarĩte kanitha wega, nĩ ngũmwĩhoya after the second service twina worship experience tuko tugithathaia Mwathani na ndukende kuhĩtũkirwo nĩ opportunity yo. Koguo tukirĩrĩrie nigetha tuhote kurĩkĩrĩria na kĩrathimo kĩa Mwathani tugithathaia Ngai tondu atumbire nigetha twikage atia tumugocage. Koguo nĩ ngũmũria na gĩtĩo inyuothe turugame nigetha tu welcome our pastor agĩũka gũtwarĩria ũrĩa Mwathani amũharĩrĩirie. Rekei tumu appreciate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Rekei tuhoe. Muthamaki nĩ twagũtĩa nĩ tondũ we wĩ mwega, we nĩ wambararĩte na ũgatũgĩra mũno Mwathani. Hinya wothe na ũhoti wothe nĩ ciaku, nĩ twagũthathaia. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte Muthamaki nĩ tũkuonete, tũrathimĩkĩte tũgĩkũhoya tũgĩgũthathaia Mwathani, ona tũkĩgoca rĩtwa rĩaku Ngai. Na rĩu nĩ mahinda mangĩ makinya nigetha tũkũigue we kugerera kũrĩ ndungata yaku Mwathani. Rĩu ndamwambararia guoko-inĩ gwaku Baba, na ndahoya Muthamaki ũmũtongorie na nigetha ũrũme ũrĩa ũheaga ndungata ciaku wa kiugo gĩaku ũcio nĩguo ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ Ngai wakwa ũharĩrĩrie ngoro citũ nigetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twaregana na all the distraction iria ingĩgiria Mwathani tuigue kiugo gĩaku Ngai. Mwathani twahoya titorie no ciagithie hinya, twahoya concentration ya magegania Mwathani kugerera kiugo gĩaku Muthamaki wa thayũ. Twĩketa kĩo Muthamaki tondũ ũguo nĩguo ũtwathĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu hũthĩra ndungata yaku Mwathani no mũrathime ũgĩtũrathima awa nĩ tũgwetereire thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Karibu mchungaji na Ngai witũ akũhũthĩre. Kei tuikare thĩ. Amen. Rekei tu appreciate Pastor Lea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na tucoke tu appreciate the worshipers. Thank you so much worshipers, you are very beautiful. Na nĩ mũinvestaga mũno na kwĩharĩrĩria. Ngai amũrathime nĩonaga na nĩekaga. Amen. Nduke appreciate ũrĩa mũriganĩtio mwĩre, thank you nĩ ũndũ wa gũka. Eni twatigia Sunday ithatũ tũrĩkia ũhoro ũcio wa mwaka wa 2023. Na muthenya wa Sunday tugakorwo na kindu gitagwo Christmas carols. Uguo tugoka tu dressete kisherehe, tutachapa sherehe hapa. And so even all the teams will have an opportunity to present. So prepare, we shall have Christmas carols on Sunday as we have an early Christmas, because the following Sunday will be Christmas and I know people are breaking for kwenda kutembea nyumbani. Uguo Mwathani ni mwihokeku na ni mutugi. Ngoro yakwa ni njega, ndina thayo na ni njiganitwo ni Kristo na ndamuona. I'm always grateful when I see all of us here. Ngamenya Mwathani kuri na wira arenda turute na ndegũkĩnjoya na ihenya tondu kwĩ wĩra. Praise God. Na inyuĩ tondu na ni ndĩrakĩharĩrio nĩ ũndũ wa inyuĩ, ona inyuĩ nĩ mũgũgĩikaranga. Roro ũcio ũngĩ ũmũre nĩ mũgũikaranga. Ni gũtirĩ kũrũ tũrathiĩ kinya Kristo agĩcoke. Praise God. And so we thank God this particular day. Thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December, Mwathani akoretwo agĩtwarĩria ũhoro wa kĩhurũko. Nĩ tũkĩte ihinda iraihu mũno kuma January kinya rĩu harĩa tũrĩ. Na nĩ tuonete guoko kwa Ngai na njĩra nene o mwe witũ. Na Ngai nĩ arenda tũrĩkĩrĩrie wega. No ũngĩtuĩria wega andũ arĩa manateng'era tondu ni ngoragwo ndi marathona. Ihenya rĩakwa ndũrĩte ndengerete 10,000 meters. Na thĩinĩ wa Stanchart ĩno eteng'eraga nĩ ũndũ wa maitho. We do the 42 kilometers around Nairobi city. Na ũgĩũka kũrĩkĩrĩria wonio kabaũ ga 2 kilometers in the marathon of 42 ũkoragwo makĩirwo barabara-inĩ. Ũkamakĩrwo konio 25 kilometers to go, 2 kilometers remaining. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩguo erutanagĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩkiha kĩnyitaga mũndũ. Ũkaigua to gũtĩra. Mahoya ma mũico rĩu mambagĩrĩrio hau. Baba ndũkareke njonoke njũkĩte ũguo wothe. Ũrorete gũkinya harĩa nĩguo iguaga andũ angĩ makĩruruma.
uiguaga ukarigo andu mekuigite hinya ku niguo mundu aigua atangi quit ukaigua to ngiurwo ni hinya ono geciria mai maria tuheagwo faraini ta hiyo gwikirirwo kindu na uguo niguo tukona kurikia mwaka. If you are not careful, that feeling can make you abort your marriage. That feeling can make you abort your business. That feeling can even be as bad as taking your life. Ogiaga kwimenyerera wega ugiuka kurikia, there is a certain calmness agikorwo nigugutigite tukiambia na twarehana kilomita 40 na tutigitie igiri niguo roka kuhetuka, iyo iko fine. You are better than me. I allow you to go. Tondu I have given my best. Na nikio wonaga andu acio amahenya mathiaga na tha yao we that competaga against the opponents we athiaga enda kuiga time atrainite speed yake in the first 10 kilometers akavago agikinya ya 40 akoragwo hano na makoragwo moi whether I'm breaking the record or not in the timing. Mahetukwo ni mundu matire thina, they will go and do better in the practice and then come to the track. Uguo niguo Ngai arenda tukirikiriria December turikiririe na mutugo na mufango wake, no tutikarikirie na meciria na mitaratara itu. Praise God. Na nikio Ngai aratwariria agatwira atiriri, receive your rest. Ithuire tutireinagwo ni Ngai na tutongoragio ni Ngai. Thini wa mutengeri wothe akoragwo na coach, na coach niwe uthia akimwiraga you are doing good, you are on time, stretch a bit. Ngai nake ri niwe tukite nake na niwe tutwaranite nake miaka yothe, na riu mwaka wa 2023 nioi how much we can hold. Nioi December itwihana atia, amwe mena December ina irathimo muno, amwe mena December ina hotani munene, na ngina no marona some small achievement iria mena cio. Just relax and rest, your December is coming. Praise God. Uguo hau uri uhuruke. Ngai araturuta uhoro wa rest. Tondu ona watukanio ni gutengera ihenya ria kwama, wambirie gucinie ni kuhunjia hunjagia ni ndiendagia nduka ate okego kanitha-ini ukore andu aya othe wone all of them are coming to this church, na we oroiga in the thinking of a shopkeeper ayo othe Ngai ni ndama claim magure gwakwa cukari gutire andu aya matiumaga kuu uigite nduka. Praise God. Na no ukorwo mutu magurite tene kana maundu mangi, uguo no utuike frustrated ungikorwo ratengera ihenya riakwa. Raini ria Ngai akoigite amukira uria Ngai arakwira. Praise the name of the Lord. In your own area, allow the word of God that he is speaking to us have a place and a practical place in your life. Kiugo kia Ngai ugitikirie, ndukarore andu aingi uria mahana, we wititwo ni Ngai wewe. Praise God. Namwe maneciria kinya opportunity yo niyo yao yo opportunity yaku ndithiite kundu. In fact Ngai egukuhe wira wambie kuria kari uyo ngiheo wira. Riu tha ici uroria niki itaraheo wira, eterera ndetiko bango rabango ukuneo wira kinya wewe roro oguo ri ukoragia atiriri Jehova gwikatia. Praise God. Riria twambagiriria kanitha uyu ri twari na andu anini muno, twambaga kahema kamwe haka ga 56 na nindirikanaga ndahoyaga ihoya ngera Mwathani ningio na andu maikarite thi uguo mathikiriirie we ona ndukanatindi ugika undu ungi nie ni ngakorwo nginyite kioneki-ini muthenya ucio no wakeire kana ndwakeire. Riu githe mutire haha riu ona to uguo rimwe ni tuigua to kuhikika wathi makanitha manene. Riu turn in my capacity ya mutungatiri ukona atiriri Mwathani ngakinyia ndwaya maigano watia gugathie o atia, no Ngai ni gugwetereria agwetereirie. Praise God. Tondu Ngai ni akoragwo agibanga mundu na kumwaka. Ndiramakire muno 2 weeks ago tucamanitie na the entire Kino Pastors Region Fellowship, utongoria wothe watungatiri na makanitha ma Kino,
And when they voted me as their chairman of the entire region. Praise God. Riu kiuria ni atiriri, githe ndwetagia andu iocio. Riu utongorie kiria kiriagwo uthie urie na kiria kinyuagwo uthie ugeke athia. Wakorwo nduri na capacity. Praise the name of the Lord. Waga capacity. Riu mundu akoragwo wiki tondu he gukorwo na ki excitement ugicaria utongoria ukaneo. Watonya thiini ukarigwo Ngai baba. Kagutari na uria ngwiciritie. Kai guthiaga athia. Andu aya othe ni nie mararora makanjuria ngumera atia. Praise God. Mutirarikana Musa agicokeria Ngai andu. Akirora Ngai akimwira Ngai na ni ngwenda umenyage andu aya nie ndia maciarire. No hau. Kana tiguo igire. Ni oigira muno their father. Na Ngai ni oi I never birth akihuthira kiugo gyo ciari I never birthed them. Ni getha Ngai ndakahingicike one Musa tararia na mafumbo. Akimena ni guciara gucia. Oyo ti muru wakwa. Ahometio nio. Riu ri Ngai ni atugeragia processes. Ni getha agukinyie handu. Na process ni itiganite. No ukorwo December yaku ti ya bia icio rona. Ti ya ngari iyo rarora ya murata waku. Ti ya nyumba iyo njake. Ti ya ciana icio ciacio. We ni kuharirio uraharirio. Ngai arakwira relax. Chukua December vile nimekupatia in peace. Praise God. Don't tata it into pieces. Just have it in peace. Praise God. Riu nigetha tukorwo na mothio ma December. Roria muriganetio mwire he pastor uthio wa December. Uthio wa December ni chapati type. Uthio wa December ni kiundu gia kuhuruka, ni kiundu kia juice. Praise the name of the Lord. Kiundu kiho mundu aiguaga gicama kiho kana tiguo. Roria muriganetio mwire he kiuthio kiu kia gukikeno. Tukininete mwaka. No 21 days remaining. Na for your information, gutire ndiratangatha kwihinga. No na kwihinga. Kwihinga tutire hinga thiko ici 21. Oguo cabaci na ithuĩ twĩ haha kwake. Ni na stew yacio. Rororia mwiriganĩtio mratire kwihinga riu. Ni kutumia vitu tondu kuma January 2 kinya February 10 ni 40 days of prayer. Praise God. Uguo ungihota kuria wiigire we kaba. And so God is telling us receive rest. Uri ambiririe guturuta kuma Sunday. The theme ya December is receive rest. Amukira kuhuruka. You have ran so far. You have carried so much. Now rest. Receive your rest. Praise the name of the Lord. Na tukiuga muthenya wa Sunday ati undu wa mbere wigie kihuruko, rest is godly. Praise God. Rest is godly. Kuhuruka ni Ngai wahurukire thiko ya mugwanja. Agiikara thi akirora uria ekete akiuga muthenya wa mugwanja ni ndawa mura ni wa kuhurukaga. Praise God. Rest is godly. Agicoka Jesu agitwariria thini wa Mark 2 akiuga thabato ndio birwo. Mundu ndo birwo ni undu wa thabato. Thabato yo birwo ni undu wa mundu. Mundu niwe otuaga gitumi gia thabato. Tondu Ngai niwe watuire gitumi kia muthenya ucio. No ti muthenya otuaga mundu. Jesu akionania thabato kana rest is godly. Na tugicoka tugikora thini wa Zaburi 62 maandiko makiuga ati ngoro yakwa yonaga kihuruko thini wa Jehova. Muthenya wa umuthi Mwathani araturuta uhoro wa kuhuruka. Ati kuhuruka ni guthathaia Ngai. Rest is worship. When we say you are resting, we say you are worshiping God. Muthenya wa mugwanja kire gatumire wikirwo wekirirwo nigetha andu ma reflectage uhoro wa Ngai, makehera biashara-ini, makehera maundu-ini, magathie keheri-ini ka Ngai, makona nene magathathaia Ngai, makona wega wa Ngai makamuthathaia. Praise the name of the Lord. Tathie hamwe nanie thini wa muhoro wa kuhuruka. Tondu horo wa kuhuruka wikiritwo thini wa Maathani 10. It is enshrined in the 10 commandments as the command number 4. Maandiko maroiga atiri thini wa Thama 20 muhari wa 8 kinya wa 10. Exodus 20 verse 8 to 10.
Maandiko makoiga menyerera muthenya wa thabato owamurage. Set it apart. Rutaga wira waku othe mithenya itandatu. Na verse 10 maandiko makoiga muthenya wa mugwanja ni muthenya wa kuhuruka. Uria wa mureirwo mwathani, uria wa mureirwo set apart for worship, uria wa mureirwo Ngai mwathani waku. Muthenya ucio ndukanarute wira we mwene, muruguo, mwariguo, ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu wanja, uhio waku ona kana mugeni uria uri gwaku mucii. Rutaga wira mithenya itandatu, no muthenya wa 7th day, muthenya wa thabato uria wa murite wi wa thabato ndukana rute wira na ndukanetikirie mawira mathie na mbere, tondu ni muthenya wa reflection of the faithfulness of God. Praise God. Rest is for worship, and worship as you see, worship is a word coming from a term called worthy. Worthy ne kugatari mungiuga atiriri, Pastor Kinyanjui is worthy a holiday. What you are saying is ni turarora ni ahunjagia rocine, ni akoretwo kanithaine, ni ekete o athiete ngendo ici, mwacitara mukoiga he is now worthy to go for a holiday. Oguo kiuga it is a worship day. Uroiga atiriri, Ngai adutete Monday akadathima, Tuesday akajikira, ciama ici ngaciona, ciana ciakwa riu nikioroka on a day to say, God, you are worthy. I'm coming to count one by one and anchor pour worship to you. Praise God. Muthenya wa thabato ni waguka guthathaia, kwambararia, kurora kuria murutanetie na Ngai kinya haria mukinyanetie. Let me tell you something about the businesses of a Sabbath day. The purpose of all businesses on a Sabbath day. Andu aria marutete biashara hindi ya Nehemia kiria giatumire erwo ni Ngai ambe oime bururi uria atahitwo agatwarwo oke ake ruthingo ni tondu muthenya wa thabato thingo cia Jerusalem ciari momore. Muthenya wa thabato the Palestinians mokaga kuhuk ido muthenya-ini wa kiungano. Uguo ri ciana igatinda ikigura migate na thwiti, andu magatinda magituika distracted, they are not resting to worship. Nehemia agitwo ni Ngai oke ake ruthingo nigetha makehingira maka worship, hawkers magaikaraja. It was a day of settling down. You are shutting down everything. And today if you go to Israel, because I've been there, in one of the hotels area to spend in Bethlehem, yale ya Muyahudi, na gwakinya thaa 11:50 Friday, mukao cio wabagia kuhingwo, kinya lift cikahingwo nigetha andu othe maingire thabato 6 ya Friday nigetha makorwo matiraruta wira, na mukao cio ugacokio activity ciaguo on Saturday 6 p.m. thabato ya thira. Uguo ri muthenya uyu ni muthenya wa gwiciria, ku meditate. And so what the devil has done is to counter the day so that the world will be emptied God. Leo kiria kira device what today is an economy iretwo 24/7 economy. That particular angle of the devil in the economic realms ni kweheria andu thiini wa muthenya ono omwe wakuga ni wa guthathaio Ngai. Gutire kindu kiri shataga the system of the world to go back to their creator. Na ni undu woguo ri generation iri irarehwo ndironio muthenya wa thabato na ndironio gitumi gia kuthie kanitha na gitumi gia kwiheana kwa Ngai. Uguo in the next 10-20 years to come tugukorwo na generation itoi kwi Ngai. Todo the devil is very crafty, cunning, and is maximizing on every step that will empty God. Dagakorwe thiini wa ngoro cia andu. Uguo na muthenya wa Sunday toyo ri, people are still on business. People are still looking on time ithaa rimwe nigetha mathie.
nigetha ithaa-inĩ rĩmwe rĩ tondũ mũthenya wa thabatũ nĩ wa 24 hours 6 to 6 p.m. Friday to 6 p.m. Saturday nĩ 24 hours mathaa-inĩ mau rĩ ona ũngĩtonya kwa Ngai tarĩu korwo tũtonyire gũkũ 6 a.m. in the morning tuge tũgũikara the 6 hours the 12 hours kinya 6 p.m. I'm sure ithaa rĩmwe ũguo twathathaia Ngai ona ũngĩkorwo ũmĩte atĩa mehia-inĩ ndũngĩsurvive mathaa mangĩ 11. You will break down at some point and repent. Tigo ũguo tũkoragwo na ihenya ũkuĩte mehia ũũ arabu ũroka na ihenya Ngai ndekera mothe tondũ wĩ mũrekanĩri au ndwĩrirĩte ũgĩkinya harĩa mũrango-inĩ akorwo ũkũheraga makũrumana ũraikia kinya mwana kiugo ũkarigagwo oi Ngai baba kamũtanathira tondũ the time was not enough for you to suffer for you are to grieve about your sinful nature. Rĩu nĩkĩo ũrakora atĩrĩ we are not very deep in the faith and so we are not very strong in the Lord because we have no time with our God. The worship day was 24 hours. Ũguo rĩ thĩinĩ wa mũthenya ũyũ rĩ Isiraeli na Ngai akĩũheana waheanagwo wĩ mũthenya wa gũtũma meditate on God but people are so busy. There is na tondũ tuciarĩirwo system-inĩ ĩno we want to confess and say gwĩkatea na nĩguo mĩbango ĩbangĩtwo so automatically you become a slave. Na rĩu ũguo nĩguo arĩa twĩ mbere arĩa marĩ mbere itũ nĩguo matwĩkire magĩtũsetera system ĩyo ithuĩ tũgoka comply na ithuĩ tũronuha the coming generation my children magoka moigage tũgũgĩka atĩa na twabangĩirwo tũrutage mũthenya na ũtukũ tũgũgĩka atĩa na kanitha. That is what the Europe, Germany na UK na kũrĩa kũngĩ makanitha nĩ kũhingwo marahingwo makanitha rĩu matirĩ na worship. In fact rĩu nĩ tũnyũmba tũnini makanitha rĩu maratuĩka theaters kũrĩa gwĩkagĩrwo comedies na kũrĩa ta Christmas halls cikoragwo nĩ makanitha marĩa ma tene. Ndaragia na mũhunjia ũmwe tũkoragwo nake gũkũ wĩtagwo Evangelist Joan na nĩ aroka tũthiĩ na mbere na ũtungata akanjĩra kanitha yao yarĩ nene mũno it's a 2000 seater ĩrĩa magũrĩte kanitha magaka na nĩyo mahũthagĩra but today nĩ mamĩendetie tondũ gũtirĩ na shirika ũguo nĩ maramĩendia ũrĩa ũroire nĩ mũndũ wa biashara maramwĩra amarisavagĩre rumu ĩmwe makarĩhaga rent nĩgetha magacamanagia ha ũguo kanitha yothe nĩ nyendie ĩrutagĩrwo maũndũ marĩa mangĩ tondũ ona yaigwo hau ya 2000 seater na ĩroka andũ 10 rĩ no wĩna ndeto na kanitha. So this is how the devil is managing to bring down the church because there is no worship. People are finding rest in restaurants. People are finding rest in pubs. People are finding rest in holidays, cruise ships. Mathiĩ na kũu maĩ-inĩ, mathiĩ mĩkawa-inĩ ya thĩrĩ ya mĩnene, nĩkuo kĩhurũko tũrerwo kĩrĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ haha inyuothe mwĩgũkũ makĩria ma andũ 100 rĩ. Nĩ 100 marathiĩ Dubai kũhurũka. Mũgĩthiaga kuona Khalifa, the tallest building in the world. Ĩkũrĩa Dubai. Nĩ 100 haha mena mbia cia gũthiĩ. As many as to are the flying. Okay, nĩigana maraigua kĩwĩtĩkio nĩ mathiĩte. Nĩigana either reality nĩ mabanjeteire gũthiĩ. Okay, nĩtũgĩtigana na Dubai. Nĩigana megũthiĩ Bororo na meri. Cruise ship. Nĩyo ĩtagwo cruise. Mĩeri 6 ũrũre meri-inĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩigana. I wanted to show us that the devil is a liar. He is telling us that real rest is found in holidays, but he has made them so expensive so that you will never receive rest. You can't afford it, isn't it? Na kũrĩa tũrerwo atĩ ningĩ tũthiĩ rĩ nĩ ba nacio njohi cina goro mũtikajũrie menyeire kũ. Njohi cina goro atĩ ona wanyua 2 ndũngĩrĩo. Kana tiguo? Mũkũnjarĩria ndiroiga nĩ tũhũthagĩra indo icio no ũrakora atĩrĩrĩ njohi ĩno nayo nĩ diluted ona ndĩrakũrĩa ũrakinya ithandũkũ na rĩtiragwĩka atĩa rĩtirakuoya ũrageria kũrũgama mbogu atĩ ũrorekana atĩ wakinya nĩ ũkwagagia mama ũgakora hatirĩ no egũkũririkania fees no ririkane ndũrĩhe ũrĩ o soba nyingĩ ũgacoka harĩa freezer-inĩ ũkafuriza ũgeka maũndũ and so at the end of the day ukiuma kĩrabu kĩu family ikagwa. Ukiuma kĩrabu kĩu ũkagũtha ngari ene ũkarorio thero
bia irio to imogo furizete ngari ninge no watwarwo ku karihe damage maundu shaitani agatua the world that you cannot have any place because we know where rest comes from the Lord. Praise the name of the Lord. Na nikio Ngai arenda guturuta the true rest is found in him, and rest is about worship. Taru uguo mwe kanitha-ine, taru ni tuiga twina worship experience, ndiyo kana no urarora tha ici na ndiyo kana ni ugutigwo ona mwe ituti ate ne meshamanio turathie ni kumenyera ono kumaja wakinya farori gwat eguthiaga todo nduri na mufango no ndungituria kanitha-ine todo kanithari twasiraicire matha tugisiraice andu magitigwo matari na day of worship. Uguo twi mathaine magucaria bia na arafu tutieragwo atiriri bia itikaigana na nowe bia itikaigana ndiki ndimuhe aja ni the genius no ndimuhe aja thaici aja mwe jiganu taroro ria muriganitio muri atiriri ucaragia bia sigana in life tamorie discuss ni ndakoweka mweke how much are you looking for. The moment you answer that question, you shall settle. How much do you wake up in a day to look for? Dathie gwetha mutu uigana tarore muriganetie mutu uigana atia. How much of that unga do you go looking for? Ati niwe maisha ne marito. Dathie gucariria ciana mutu uigana atia. Tondu ngicamania na mundu akorwo gucamagia na mutu githiti tu thate na riu ni ugwete ogoka ki ne tukiuge wena magana meri wena mutu tungicamania nawe haria ruci no guthia gwetha mutu ngone meri no uinuke taroria muriganetie. You can't go back because we are looking for something that we don't know how much. It is a strategy that is made to make you fall down, fall apart. The devil is a genius. Nigetha tuonie kinya Sunday ndungiturira kanitha-ine nigetha uinoke uthio kafidi. Biblia yugaga ati kuri indo cigana ona citahunaga maitho matihunaga kuona uthie TV-ine uthie ukerorere thimu yaku uthie theater maundu maria mangi na maitho matiganagia kuona. Tariu ona urakirorora muriganetio kamurora kiratu uguo kambata nduraigania ukarora ucio ungi taruo nani maitho matihunaga niguo mandiko moigaga kuri indo cigana ona itahunaga maitho matihunaga. Riu uguo niguo tureka urainuka uthie tu nduri undu urathi gwika and you will be so stressed up by evening that you cannot remember how God was speaking to you in the day. The devil makes sure that what you carry is so diluted that version cannot take you a whole week. But the day was made specifically 24 hours so that you dwell there the place of God. Ati ukiuma hau kinya ni owe wewe Muyahudi. Muyahudi ti tribe. Muyahudi ni wetekio wao na Ngai wa Yahudi. Praise God. Ni mundu utwaranite na akamenyana na Ngai. Na kihuruko gikiri tondu ni kia worship ri Aisiraeli ona ohe andu makinyire magitongorio ni maundu mathi. Mwathani agitwariria in the New Testament akiuga ni ndathondeka kihuruko kingi o mugithiaga na mbere kuhuruka mukijeciria ni ndimuhaririirie undu ungi mugeka. Maandiko magatwira thiini wa Hebrews chapter 4 verse 9 to 11. Hebrews chapter 4 verse 9 to 11. Maandiko makoiga ona kuhana uguo ni gutigarite muthenya wa andu a Ngai wa kuhuruka. There remains a day of rest ahead. There is a Sabbath ahead. Ota uria Ngai ahurukire muthenya wa mugwanja. Then verse 10 says, amundu o wothe urikitie kuingira uhuruko-ini uria Ngai eraniire ni ahurukite na agatigana na wira wake ota uria Ngai nake ahurukire agitigana na wira wake. Verse 11 ikoiga kuoguo kirekei tugerie na kio tondu andu ni maremirwo ni muthenya ucio wa worship. Tugerie na kio matutikana miss thabato ino enge mbere. Kuoguo kirekei tugerie na kio kuingira uhuruko-ini ucio ona twimenyerere niguo mundu ona uriku ndakagirirerio kutonya ni undu wa uremi ta ucio wao. Praise God.
Andũ aya nĩ maremirwo nĩ kũiga thabatũ nĩgetha matwarane na Ngai wao. Rĩu maandĩko in the New Testament tukerwo atĩrĩ, naguo kanitha ũgerie ndũkana imwo kĩhurũko kĩu nĩ ũndũ wa ũremi ta ũrĩa acio marĩ mbere marĩ naguo. Matiagĩire na ihinda rĩa worship Ngai, kwamba kũhurũka nĩgetha worship Mwathani. Mũthenya ũyũ rĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, tondũ nĩ mũthenya ũrĩa andũ mokaga makamenya nĩ mbeca citaraigana, nĩ mũciĩ wakwa gũtarĩ na thayũ, nĩ mwĩrĩ ũrandindĩka. Jesu akĩrora andũ ũrĩa maragĩa na hĩnganaia, akĩmera mũthenya ũcio rĩ, thĩinĩ wa Matthew 11 verse 28 to 30, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, Jesu niwe mwenyewe werire andũ, arora kĩrĩa kĩragiria andũ mahurũke rĩ nĩ mathĩna na mĩrigo, akĩmera ũũ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Praise God. It is on a Sabbath that our burdens are taken. 29 yekoiga, oyai icoki rĩakwa, take up my yoke. Mwĩigĩrĩre, joyai, niĩ ndirĩ mũritũ, na niĩ nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, na nĩ mũkuona ũhurũko. You will receive the rest. Then verse 30 says, tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Praise God. Niĩ ndimũtiũkaga kũndungata mũndue Ngai, niĩ ndĩmũtuaga ũrĩa ndamũharĩrĩirie mũgatuĩka. Relax and rest. Praise God. Tulia, kĩrĩa gĩgũitĩkaga rĩ reke gĩitĩke. Praise God. Kĩrĩa gĩgũthũkaga reke gĩthũke. Agĩkorwo Ngai ndahete milioni ya gwĩka maũndũ marĩa ndĩrerirĩria, niĩ no ngweterera baba, no ndikwĩũraga ngĩgerania nangĩ atĩ kinya ũkanitha-inĩ muonage ngĩikia ũngĩona na ikia mũkiho ũyũ nĩ kũnoga, mũkiho ũyũ nĩ ruo, mũkiho ũyũ naguo nĩ thĩna, mĩkihe ĩyo ĩtatũ tarora ũrĩa mũriganĩtio mũno, mĩkihe ĩyo ĩbathiĩ gũthirĩra thabatũ-inĩ. When you rest, when you wake up from a good sleep, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkĩkaga, kana tiguo andũ a Ngai. Mundu ona nĩ ahotaga gũbanga diary wega, no ũngĩũkĩra na rũcinĩ ũtaraire toro wega, the confusion that starts with you. Wajania na ciana hau gũciharĩrĩria buku gatiga metha-inĩ na nĩ ya homework, ũgacoka ũkahũrĩrwo wĩ wĩra-inĩ atĩ buku ĩyo nĩ ĩrabatarania, mwana akwĩra niĩ mami na nĩ ndĩrakwĩrĩte ũtigage gĩthĩrani, rĩu arakwĩrĩra mbere ya mwarimũ, watarania ũrĩa gũcokeria na ndarĩ maitho-inĩ ambe agĩe moko, ukona wacokeria makanga mbia nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũkwagĩrĩrwo nĩ kũmũcokeria. Kumagia na hau mathĩna makwanja nĩ kũnoga. Niĩ rĩu ona kanitha-inĩ itakĩraga andũ mokĩre, nona gũtinda atĩ ngiuga na mũtige gũcũnga mũno, andũ makuanirie bedroom nĩ kanitha. Rĩu gũkũ maigua pastor kũrĩa iroto-inĩ, igua pastor mũrĩa aririe wega, nĩ kũnoga. Tarore mũriganĩtio mwĩre hurũkaga mũndũ. Eni na wori ũrahuruka nĩkĩ ũkoiga nĩ gũthathaia Mwatha? Because rest is worship. Praise God. Learn to relax and worship God. Rĩu ũgĩtengerire watengera, mũthuri ũmwe mũrata wakwa arwarire akĩguthũkio India, nĩ mũrata wakwa mũno, athimwo akĩaga kĩndũ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrageria ona ndirikane mwe twamũnyitagĩra ũguo tũkĩmũikũrũkia ngoroba cia thibitarĩ, rĩu agĩkĩguthũka tondũ ena kanyamũ ndagĩkire tũharambĩ agĩtengera, athiĩ kũrĩa thimwo, oririo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrenda ũtuĩke randirodi wa Kenya, agĩkomborithagie Kenya yothe, tondũ mbia imũhangaithirie ndonaga to, rĩu oririo nĩ hĩndĩ wa India, ũrenda ũkomborithagie Kenya tũkorwo tũraria na randirodi rĩu wa bũrũri ũrĩkũ? Tondũ ndagĩte gĩa kũrĩa, ndagĩte gĩa kwĩhumba, ndagĩte family, ndagĩte maũndũ arĩ onamo, no arahanga ndarona toro. Rĩu kinya kanitha-inĩ atonya arakoma atĩa? Tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩa waya ũkorwo brother ya mũthuri ũcio kana sister yake, ũkorwo nawe onogete kũnoga, ndũngĩthathaia Ngai wĩ mũnogu. Nĩkĩo Jesu aroiga nĩ ngwamba njoe mĩrigo ndĩmũhe kĩhurũko nĩgetha mũhote gũthathaia. Rest is worship. Praise God. Rekei tũkahurũkaga nĩgetha Ngai oneke. December ĩno
geria gusettle worship Ngai tuone maria twekire na maria matekite. There lies another calendar ahead of us. Praise God. Undu ucio ungi wa kihuruko ni atiriri, kihuruko ni kiraniro twiranagirwo ni Ngai. Rest is a promise of God. Ngai ni atwiriire kihuruko. Tareke tuthome thiini wa Exodus 33 verse 12 to 14. Riria Musa esiririe ati kiria arabatara ni maundu maingi, Ngai amwirire niona ni ngukwirira kiria ubatarite Musa. Mandiko maroiga nake Musa akira mwathani atiri, ti theru ni urikitie kunjira njukire njoe andu aya tuthie nao, no nduri uramenyithia uria ugutuma atwarane nanie. Ni urikitie kunjira ati ni unjuwe wega na ni ukenagio ni nie. Verse 13 agathi na mbere kwariria Ngai akamwira riu ri angikorwo ni njiritikirikite niwe menyithia uria mibango yaku itarie nigetha hote gugutungatira na thie na mbere na gwitikirika niwe. Ririkana ati ruriri ruru niwe wathurire rutuike rwaku. Now verse 14 arikia kwira mwathani ndeto icio ciothe, indirenda uthie na nie, indirenda uhe gwitikirika, indirenda gukumenya, menyithia njira ciaku. Ngai akirora Musa akimenya we pressure iria Musa urarehe haha ni ni nguguteithia kirio batarite. Akimwira nake mwathani akimwira atiri, nie mwene ni ngutwarana nawe. Tondu Musa igire menyithia no gutwarana nani, akirwo nie mwenyewe ri ni ubatarite na nduri undu ngukwirira Musa ni ngukuhe uhotani. Thiini wa Biblia ya Githungu, I'll give you rest. Tondu mundu ahurukaga ahotana, I'll give you that rest. Praise God. Rest is a promise of God. Gatagati ga ciraniro cia Ngai ni kihuruko. Ati ni ngamuhe Musa ni ni ngakuhe kihuruko. Tondu nikio wagite ucangitio ni andu aya ukaga kihuruko. Nikio roiga riu ngumenyithie kinya njira ciakwa na menya ati na ngumenyithie kana ni ndirathie nawe na kana no guthie nawe. Musa tiga gutangika, nie ni ngukuhe kihuruko. Praise the name of the Lord. May that promise happen in your life, that we can slow down and a little bit rest, at least a day in a week for worship. Praise God. Ugokaga kanitho tari na ihenya tondu we na kiraniro giki. In fact, andu aingi makoragwo urarora micie meingi ugakora gutire mucio tari na ga shelf ka dawa. Riu ithuothe ni tatu atwikire madagitari, kila mundu ni Dr. Jane, kila mundu Dr. Cyrus wake, tondu ratonyo uko na aspirin, uko na methano ni dawa, uko na headaches, uko na kinya ingi cietagwo brufen iria njuru muno, uko na headapan acto, uko na yani dawa ciothe kinyothi ya guthuki uguo koiga na mugakinjiraga ciathira, ti mwarwara mukanjiraga ciathira tuga stock ha tarore muriganitwe mwire dagitari. Chemist ihana ate ya mucii, chemist ihana ate ya mucii, ati nigetha ukome ukoragwo na ngudi ya dawa, isn't it? Imwe ni cia blue, ingine black, kwaja ici cia capsules cikoragwo muno ni red muno ni green, no meragia kinya maratathi macio ma capsules na ni gwetha toro. No na toro dawa icio ni cia toro, unajigangaganga ili uweze kulala. Riu ri toro ri tamenya ni mwathani uheanaga. Tarora thiini wa Psalm 127 verse 1 and 2, the promise that God is saying, because he is determined to make us rest. Kinya toro ni utumaga tuhuruke ri Ngai ni atuheaga. Tiga nyumba yakirwo ni mwathani amiaki marutaga wira wa tuhu, tiga itura rimenyereirwo ni mwathani arangeri no wira wa tuhu makoragwo makiruta. Riu verse 2 gakiuga atiriri, ni tuhu mutheri mundu gukagira kiroko tene na gukomaga acereirwo akiruta wira niguo one gia kuria. Mwathani ri ahingagiria aria endete mafataro mao mari otoro. Praise God. Ati kinya metoro magai ni atumaga maundu ma mundu mekike na mathie na mbere. Praise God.
Ngai agatuma thimu irio gubatie kuhura kahura no mathaa mahetũka ri we ugathie toro andu acio ri Ngai ni akamariria na ni akamera atiriri ni ubatie kurihangania thire wake ni tondu ni ndungata yakwa. Praise God. We Ngai agakuhe toro ugakoma. Kukire matoro mangi andu makionaga i ukona mundu etoro no bareria nawe ya meciria ma siebu iri na gutengerio ni mbata kiengei na kugwa kuma iguru, yani nightmares, kuona guka mukuru wina mukuanjo wina mutwe ha mbere. Mundu ucio angikwira indu iria ararota ate murotere wa mundu ucio ekubikete guo na kamurengeti astuo ni nightmare eko guo na ndarengete ndwara murengeti ugathie maita meri. The nights and the sleeps that are not sweet, we never get sweet sleeps because no korone dawa cia gukomia oguo system irio oni no ni undu wa pain killers ire igakuhenia ndire on oguo ukakorwo na illusions na hallucination na maundu maria marathi na mbere kiroto-ini. Ndiwe kana ni muwe ate Ngai ni aheaga mundu toro wina sama. Sweet sleep yumaga kwi Ngai. Tarora Proverbs 3 verse 21 to 24. Gukoma to gukoma ni kuri toro wi sama. Kana mutigwa mundu iga mundu muikarite na akagoya Ngai madaigwa gatoro kega okira ogwa kuga maka nona reka icio igiri sina sama taruru niru gatoro kau riu Ngai no akuhe toro cio ohana atia toro kinya we na sama. Tarore muriganitio mwire wire gatoro wa sama ri ukeigirira oriri oguo ukahuruka wega utethecete madawa ugakorwo we stawa uliri. Mandiko maroiga atiriri mwana wakwa winyitire ugi na ugerereri ndukanareke ciehere meciria-ini maku. Verse 22 ikoiga atiriri icio ri ni igutuma ugie na muoyo na ituike ugemu wa muturire waku. Then verse 23 ikoiga nawe ni uri kiumagaraga na njira yaku o wega na ndurionaga undu wa gukuhinga. Verse 24 wathie toro nduri undu uritigagira ningi wakoma nduriuragwo ni toro. Praise God. Ningi wakoma nduriuragwo niki riu ya githungu ri iroiga atiriri when you lie down you will not be afraid, when you lie down your sleep will be sweet. Praise God. Gikuyu gikoiga nduriuragwo ni toro. Kuhurumuka guo tuko namwe mahurumukaga kwanja mwikoro mwiyurire umwe nao akahurumuka agacuka na mirengeti yothe akiuga ndingetekera pana kwani iko nini turarwo muthi riu ukarigwo atiriri kamundu webangite atia tondu aokira na mbara kumbe ethi ya toro no toro wake ti wasama etoro toro tarore amuriganitio mure toro ti toro ni kuri toro wa Ngai. Praise God. Uheanagwo for the purposes of rest. Praise God. Amora kora mundu arakoma volume A54 ya radio urigagwo atiriri kagwathire atia no kinyo negenerwo nigetha ukome. Rwimbo rurahorwo ati nigetha rwaringa ruthingo muno ugaikirio mweno ukaringirwo haha uguo na tigukoma ukomaga we ni kuringika. You never sleep, you collapse. No Ngai aroiga ni heaga toro andu akwa. Praise God. No menye toro ni process ndungikoma utari na thayo uguo ndu wa muico ndiroiga atiriri rest demands peace. Na thayo nduthondekagwo ni indo iria tunyuaga njohi na ikeno iria cia guthi comedy theaters. Indo icio itithondekaga toro heanagwo ni undu wa thayo. Praise God. Ndukirorera muriganitio murie we na thayo nigetha ukome toro. Equation ya toro ni thayo. Praise God. Ungiaga guikirio gathayo uguo no rero maiga kapiripiri kwa uba ni urabatara thayo utaikirio kwa ubali
Dayo ikirio haha nigetha ukome na to gukoma, you have a sweet sleep. Praise God. So that you can acquire the rest iria Ngai arenda ukorwo nayo. Na thayo uyu ri taroro ria mwathani igaga thiini wa thaburi ya 4 verse 8 atwiraga atiriri thayo uyu atuheaga thiini wa thaburi 4:8 yugaga atiriri riu ri nguthie toro ndikomere ndiona thayo ni undu we mwathani niwe uikaraga umenyereire wega. Nie nguthie ku nguthie toro ndikomere o ndina ki ndina thayo. Praise God. Now by the way thiku icio na tutiuga twathie toro tondu twamenyire tutikomaga tuthiaga oriri, isn't it? Now tuthiaga oriri tare tuthie oriri tathie oriri inyue. Now toro we goro muno tondu ni uretigira mwana ndukamwire tathie toro akwire ndire na toro tondu ona kurigana ngui iria igereire kou ciugo iria mami na baba meguikaniirie ona ruhi mwana ekuguthitwo ni gutinia icungwa atetereire aria angi already toro ni utumirwo kilomita 10 uguo akona toro thaa 11 na niguo arabatara guke uguo mami ni oi wega tondu ni genius ndangimwira athie toro tondu amenya ni autumire kilomita cigana ona mbere na ciari mugie thayo ma. Praise God. Muhurire ungi murahura ciana ire kenjoke hari inyue tondu ni ndirageire na gagutembea. Praise God. Aciari tutige kuhura cia tondu haro engi ciana mairahurwo urona mwana kinyone kirathi etereire haro violence tondu gutire muthenya utukaga atahuritwo. Riu kinyona kana kage guko Sunday school urakariria kaigwa ta waguthuka ri gagatuika nda ukona ni gethugumira na ni kirathi mwana ukona ni ethugumira ukarigwa atiri what happened kaida shout ugatuika guilty we mwarimu kana nie de pastor uria ingiuga okay 5 factorious deko guo ri na ndenda gutongoria hicio ithano ukona mwana ni ethugumira ukarigwa atiri what happens tondu muciari uyu ni kwaga kuhuruka stress na pressure iria ikoihurireire uratengera kwi mwana ukahura mwana iyo na manegene mangi na nie ndi mwiraga tondu ndi family counselor akamwira atiriri ungeigua ni ukuruma muthuri waku ri please muthuri waku ni mundu mugima githe tiguo mwire atiriri ndirenda gukuruma please ukatuthie bedroom ndingekirireria nyambe nguthece cigana nawe muthuri tondu we mundu mugima ndugetikire mutumia waku akurumire mbere ya ciana ukira ta mundu mugi uthi urumwo noga nogo gikua githe ndutoire urumagwo urumirire mutumia wega kirio gwika ni uthi ukiyaragia na ndugakinume cingicungirira ruhi ukimenye ona nie ndi mundu ugathi ugitetagira no ndugeterere mutumia guikie ciugo mbere ya cia tondu ciana kuri maundu maingi maroya kuri maundu maingi makuanitie uria marona andu aingi ona tondu raigua horo wa geisim na maundu maria mangi ni mundu kuigua ni ndingienda ngahika ngere maria mami agereire ni ndingienda ngahikania ngerie muiritu ene maria baba anagereria mami ukona andu acio marathi tondu mari ona emotions na maundu maya mangi akarora kihiko kiria gitari na burden kia ngoma agatonya thiini wa rume kana watumia aria angi uguo ri ni wega kunacha na gukorwo ugicaria thayo. Praise God. Na ningi ungihingiriria irumi icio kogukua uri waigua mundu atuthukite ni kuhingiriria irumi kana ugakigera haha voice of God utire na thina githe tiguo ukagera haha ugitanaga indo icio ni na ni ngukuhoera kana tiguo nigetha ugithungi guhonokie giikaro no honokie ciana. Praise the name of the Lord. Tondu riu ndukomete muthuri nake nioka ari uria utekwendaga kuigua nawe ni uramenya ukiririirie haigana atia ukoiga kamutuo yaga atia nini ugakabanga hindi urabanga mwaneha akurorete uguo wonage ciana zikigita uria tondu niwe mwana wa muthigari ithe to muthigari eni ukonaga mwana ikaraga uguo tari kiria mwana wa ngari ne wa ngari isn't it aikaraga uguo athoma riero ria rihana
kabage irio no akorwe bedroom yake ahingite na theinie tondu thani ciahota kurira kou na tire cia kinanda iuguo wonaga irabrock uguo. Praise the name of the Lord. Uguo ri Ngai niwe oheaga andu toro na toro umanaga na thayo ni guthingatwo uthingatagwo. Praise God. Thayo ni guthingatwo uthingatagwo. Ti ati ona kanitha-ini ndiguaga maundu ma andu ni Leo no nyende kwaga thayo nyambagirie gukuhurira thimu ndirakwenda wabici na korwo nduroka wabici ya pastor goko kwa voice of God gakuona ohugite oguo we githe tohote kuruta bara iundu ciho cia utungata no tongoria utari na njira ugaturo thuthuragia ati urenda mundu murie ngani oigaga atia ati arata kwogthe ugakoraga ni aria ki perere pepe la tondu ndirenda thayo no thayo niguo tumaga andu makomewe na mahurukewe na magie na Dithemba ya kihuruko. Ndukigie na Dithemba ina kuhuruka, Dithemba ina hotani ucio wa Ngai. Ukorwo ati nduraga toro, please. Amen. Mukwenda nginye hau ini getha andu magakome kana tiguo nie Dithemba ndo ndiramwendera toro. I wish you a merry sleep. Mukiria no gupio memory andu mateire na baya thimu nduraririkana uria wani savete kana tiguo na hau urarora uguga ni kuna itarona wega atia kai jefite Kinyanjui igana totiri aingi no nduradirikana kana tiguo kinyona kindu uragicaria giguoko ugathio thayo wagire pio because you are so tired duraire toro brufen irio uranyuire cithirire tha thita hinya wokira uguo uraire uma wocimani kou gutire nyenje ona gutire kindu ki rwagi uiguaga andu makihita rwagi ungimenya wina gatoro kega ri ni riria ungitikiria indo imwe iria Ngai ombire sinufaikage kuma kuriwe uria nguku mairiaga ng'ombe no itinginyihia ng'ombe kana tiguo he rwagi rungirukaga utuku na ungirio ni rwagi utuku ukire ukamenya nduri na tha no iguaga andu itanda iguru ukaigua pa arafu tondu ndwi munogu ndukomete ri ukona atiriri rwagi rukaruranjoya atia tondu thiaga ukamis tondu urio kwina kirundurundu ukamis riu uria wikaga ri ugiraga gicuka kana tiguo gicuka gia guka mbere nduramenya ni ukinyire ruthingo-ini ugithiko gutho iyo hendi thina warutia hau family-ini iyo kou gutikomagwo guthiagwo riri tondu kinyo kiuma bedroom table room ndurari na thunguri kuri obatie kuhurukira nikuo woka na thunguri niko gwaku niko kwega ndukirorera murigaretio mura mukira thayo wa Kristo relax akorwo ndwakite Ngai ni agaguteithia gwaka hindi iyo engi akorwo ndugurite Ngai ni agakuhe hindi iyo engi no ndugekinyie handu ha gutemeciria mental health na maundu maria mangi uguo turero economy na maundu maria mangi ne iganwo ni kiria wina kio. Praise God. Gacuire kaga gucenjio Dithemba no ikara nako. In fact macerebu maingi ni aria marakira kinya indo ndaruku riu we yakuona ti ndaruku withece yo thie gicagi kana tiguo kana okienjwo kinya kwina kiundu gia kwenja thondeka mtu maundu ndukage na ma pressure maingi ti budget ye relax Ngai egitiine. Amen. Ndugithie mbere ya Ngai wenyitithanie na kiugo kiu gia kwamukira thayo na kihuruko wire mwathani rest is godly. Mwathani niwe wahurukire muthenya wa mugwanja no kiamura thabatu. Rest is worship. Mwathani tuguthathayagia riria twahuruka tugeciria na tugecurania mario twikire. My God waigakinya rest muthamaki wa Israeli ni kiraniro uheanite uguo no tuhote kuhoya kiraniro kiu twahoya Mwathani utuheage toro twahoya utuheage toro wina sama no tuheage kihuruko waiga Mwathani ati nigetha mundu ahuruke endaga thayo niwe uheanaga tuhe thayo Jehova muriithi uria mwega no tongoria ndwa yaku baba nigetha ona ihinda riri ya mambura ma Christmas
gutire mundu kurwo ni meciria gutire mundu ugutukanirwo tondu twina thayo wa Ngai thiini wa Kristo Jesu twahoya na twamukira thayo. Amen. Mwathani aromwe kihuruko na wego ucio wa Kristo urotuhe Dithemba ya magegania na ya kirathimo. Amen. Tondu Ngai witu ni mwega. Ni twakinya ihinda riria turutagira Ngai icunje citu na mihothi itu tukamwira Mwathani no tuguku worship na indo citu nawe utuhe kihuruko. Uguo ni tugukorwo tukiruta indo citu by the grace of God na ni joy Mwathani ni eguturathima na ni egutwika wega. Uguo ni gwenda kuria aria mararuta tithe, aria mararuta thanksgiving, aria maraona pledges ciao, ona aria the magikorwo makihanda mbegu ciao kana first fruit, ni gwenda kuhoya na ithue thiini wa ritwa ria Mwathani. Na mbere ya tungihuthira ni ria on the screen thiini wa 57016 ni pay bill 57016 ya gwitia account, andika kihuruko gitathiraga, andika peace, andika rest of God, na nicigokinya na Ngai ni egukurathima na kwe kihuruko kiu. Na hari ona na bengi ungihuthira na Ngai ni egukurathima. Ni gwenda kuria aria othe mararuta tithe na aria othe mararuta thanksgiving na aria othe mararuta indo iria uraruta hi na bahasha urugame na iguru na Ngai ni egukurathima tukihoya. Ona korora tumite over the week urugame na iguru nigetha tuhoe kihuruko kiu gia kirathimo kia Ngai in the name of Jesus Christ. Ngai turugame na iguru twamukire kirathimo kiu in the name of Jesus. Ndinde murutite ati tithe ndireyagwo ni mundu na tithe nditwaragwo kundu kungi tiga kuria utungatagirwo, na wa mitwara kundu kungi tondu ndukabitwo ni kigongona kiu gia kuu kungi uria wikaga no ta contribution ya harambe, no kigongona kiria utungatagwo hau niho rutaga igongona ria kuria gicunje gia 10 nake Ngai agakurathima na agagwika wega. Uguo no wega kwiyuragia kana nda yaku ni kigongona uturi uriaga gicunje gia 10 ndubatie kuria tondu riu nda itu ndingituguna, no waiga kwa Ngai ni ahinguraga ndica cia iguru. Uguo ithuothe na njugaga ithuothe tondu ndina meyo ya Ngai ati Ngai ni aheaga andu ciringi 50 kana 20 mbeca yothe Ngai akuheaga ni gicunje. Gutire mundu ngiuga ni ndirutaga tithe ati tondu ndire macio ni maheni mbere ya Ngai. Ithuothe ni turi tithe. Igana he na ciringi 10, 50 he na ciringi 5, ngiri na ciringi 100. Uguo ukorwo ndurutaga tithe it means he kigongona gigikoragwo nakio either ni nda yaku kana hii ni hari pastor ungi wa kando wiigireire ati uri ugukabaga, na kana wina mundu ungi wa family yanyu hi muganga uri uriaga kigongona kiu kia Ngai, nacio matingikuguna, ugunagwo ni kuria utungatagirwo roho waku. Praise God. Uguo no wega tugathi tukiranaga maundu macio na ngamwiraga maundu mangi me maritu na me mama tondu maniwe tukuraga kombo-ini igaturugamia nigetha ndikae gutongoria thata, ndongoria andu mataciaraga, ndongoria andu matatheremaga, no ni kuria mariaga mbeu, ni maheagwo kimera makaria mbeu. Uguo mundu ucio athiaga cituru ndongererekaga, ndagiaga. Na njugaga ongereithia mburi tondu ni kuri mburi cia migoma kana ureithie miati kana ureithie ona ng'ombe, arafu njaũ iyo ndigwatagia uria ikaga inoragio igathinjwo tondu ndingitura iriaga. No ng'ombe kana ngũkũ ikurekia kana mburi iguciara ni gutuirwe tuagirwo muno igatheremia ruru. Uguo thiini wa kanithari no uthatirire, ukoragwo ikaraga hari urigagwo atiriri niki ona pastor atanyonaga, urakionekera ku utagitheremaga uikarite o hau, no na wathama guku uthi kungi ukamaka muno ugicoka tondu kuu kwaja maranjirire ni kuo kuru muno. Kaba guku gwitu ni tuthiangite. Praise the name of the Lord. Na wora kuu mahurire thimu manjuria atiriri ng'ondu ino etinda ekiura ni yaku njuge ndimirekereirie hanini ya bei ururange coke ikiathia no ru mwana muciare ndagiteagwo woruranga ogoka no woka ndikagaruruka uguo ndiroiga no tondu it's the fact. Waruta gicunje gia 10 ndica cia iguru ikahinguka, mbura ya Ngai ikoira ugagitherema. But don't gabble, don't go around gabbling atireke njigirire gicunje gia 10 haha ndaigua pastor uyu ni aitiko ni maguta muno, reke njigirire gicunje gia 10. Gutire kirathimo ungiona tondu ona maguta mau maraitika moimite kuraihu and you have no connection with it. That's a note that is very strange to you but very amazing. Tondu kindu kiega ni kiega no gukioya
neta ngari cia Range Rover iria iragera haha gutire ngari ya Range njuru no ndungimihuthira utagithukumite no uthie ugeithanie na umihutie uguo niguo twikaga magongona mangi ukona ng'ania ri ena kigongona muthuri ucio ndari na kihunjio oimete kuraihu ejetwo kware ndito muno angigakinya hau ahurite miaka mbura akambata irema akaimirerwo ni nyamu angikurutira shati yakuonie irema nita iria Paulo oigire mundu one kundakanjurie kiuria mwiri wakwa ihuire irema ni undu wa Kristo no ni kuri mundu wendaga atungatiria acio anene ucio roiga hallelujah ndoni andu magithie Mexico riu we urenda ume haha we ume hana tutiakite mabati maya uraigua tugitia uthie Mexico ko uraikara tutwarane praise the name of the Lord acio meje megoko hype na gutiri undu ugekika ukaigirira no wokira rucine onguiria o mathina maria o ruo ruria tondu kigongona kiu gitikui giki nikio giaku ni wega kwimenyithania na kwinengerana nigetha ndukaheneke na icunje ndugacikie wira-ini project yo ndikarika icunje ndugacikie ciana icio itikaribas wamarera na gicunje wahuthira mbia cia gicunje wira waku wakagwo ni gicunje if you don't tithe I'm telling you the truth on the altar wealth uri wonagira kundu kuraihu na ni kuri mundu giaga tukari twiri tutatu mundu akagia kawira gaka na gaka ugeciria ni utongete no ungihingurirwo utongo uria Ngai arenda ugie wa maka muno wambiririe kwihokeka amen ithe towega kugiaga na meo ya Ngai nigetha tukihinga mwaka tuhote kuhuruka wega tutonye mwaka mweru twina maundu meru hinya-ine wa Ngai tondu Ngai ni mwihokereke ituhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ciugo ciaku mwathani ri ciaragia uria citarie kigongona-ine njiguagira tha na wandu aku mwathani Ngai witu makamukagira ndumiriri na kiugo giaku Ngai na undu otari no guurio no tarani wa roho wa Ngai uria uturutaga murutani uria munene riu mwathani mbere yaku kurugamite tithers aria marehokeka na icunje ciao cia 10 baba ni ndakuria na ndaguthaitha ciraniro cia Maraki 3 ati ni ukohingura ndira cia iguru umoiriri irathimo ugacoka kuigani ugakuma cianangi reke magae kirathimo kiu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu kirathimire andu aku na mwathani ututheremie na utoige tutonge turute wira wa Ngai twina gikeno abararia andu aya Ngai nie no gikeno na ni we ngoro yakwa Jehova ndaigirira moko indo ciao ndaigua mawira mori ureka mwathani no ugoci turi kuheaga toria twana kuhe kirathime ruru rwaku Ngai ruciare ruongerereke na ndugetikirie ng'ondu one mwe 30 thiini wa ritwa ria Jesu ithuothe turathime na ndugetikirie guku kugethwo ni angi Jehova makihuthira gospel cia maheni kana wara wa shaitani aya ni arathime na mahanditwo kigongona-ini kia nama ya Ngai na mari handaga na makagetha tiri-ini wa Ngai riu giturathimire no tuhe ugima wa mwiri na miaka mingi nigetha turire na tukenagio ni wira twanarutira Ngai thiini wa Kristo Jesu twakunengera indo citu amen mwathani amurathime na mwike wega reke tunyite mihothi itu na moko maitu tuhoe thiini wa ritwa ria Jesu baba thiini wa ritwa ria Jesu mihothi othe andu aku mararuta uro marathimira no romeka wega uro matuga Ngai na githithia gukia wega kiromarira umetage arathime thiini wa ritwa ria Jesu riu makinyerie tha ciaku na mwathani utuhe tondu kuo gukuria gutamburukaga utwiraga ni kurathime ukira gwa kwamukira kigongona iki ni kirathime kirekagiriria irathimo rathima heani aya arutia ya magongona umatungate na ndukanareke tuthine Ngai ruma thina gatagati gaitu kanitha uyu menyekane ni wa itonga ni undu wa mwathani Jehova uria tuwio reke tumenyekane na njira ingi ya kwihokerwo ni Ngai indo ciathi maundu-ine ma andu aku aria mena kambuni matheremie aria mena mawira ma biashara matheremie aria mandikitwo gurokinya ihinda ria kwandikana na project cia andu aku cirothirikirira cina kirathimo rathima ndungata ciaku ringi baba na wamukire maruta maitu thiini wa Kristo Jesu twahoya na twakurutira amen mwathani aroturathima na mwathani arotwika wega na tukinyerie tha ciake aria othe tuma na inyue thiini wa YouTube na thiini wa Facebook mwathani amurathime na mwike wega thiini wa ndagika citari nyingi kuma tha 8 nituko twingira thiini wa worship experience uguo ni mugutu join we shall be live on YouTube on Facebook again na ni njui Ngai ni ekumurathima na ni ekumwika wega rekei tu appreciate aria othe me online God bless you so much and receive your rest in December amen amen amen